maria tukuharireirie Inoro hwaini. The committee for the two private entities that had been paid 127 million was under Wandabo Associates Limited 63 million and Gold Rock Capital Limited also 63. The money was in exact equal. E-Citizen platform is a scam. Boitagi na ugumania kugumira mutambo wa E-Citizen na tiwa bururi. Ripoti ya EACC kuonania ugumania ni urejera miri honge-ini cia thirikari. The idea of the funding model, the student-centered funding model, is to ensure that we leave no student behind or no student misses university because of the background where they come from. Minister wa githomo gukararia HELB akiuga ina mbeca cia kuigana. Na arimi mwea gutetia wongerereku wa ndinoho mucere-ini riri dawa ya thirikari itarateithia. Wakeri wa kiumia giki uria ni tariki 5 mweri-ini wa kanana mwaka wa 2025 ngehoka ni watindia thayo na no uragithie na mbere na kwirorera ceceni wendete ya Inoro TV. Ni ihinda ria mohoro ma Inoro hwaini muthenya wa umuthi gikira iratu cia Kamau wa Kang'ethe ngwihoka nitugutwarana wega thiini wa ikireka riri rondume na ikireka ria thaa 3. Ni njitagwo Gicimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Liz Wangari uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambĩrĩria kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ bunge-inĩ ya bũrũri rĩu nĩyendekithĩtie mũtambo wa E-Citizen ũtige kũhũthĩrwo na ningĩ ũteanĩrio o rĩo amu ũkoretwo ũkĩhũthĩka gũtambia ungumania ũicio hamwe na wanangi wa mbeca cia mũingĩ na kũrĩa rĩu ũhoro umbũkĩte atĩ thirikari ona ti o nyene mũbango ũyũ na gwakorwo atĩ ndĩrĩ na hinya wa kũrũmĩrĩra na ningĩ gũthũrima marĩa mothe marahanĩka thĩinĩ wa mũtambo ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩcemanĩtie na nĩguo kwarĩrĩria riboti ĩrĩa kũrekererio nĩ mũthũrimi wa mathabu bũrũri-inĩ Nancy Gathũngũ ĩrĩa yahithũririe atĩ mũigana wa ciringi bilioni 44.8 na iria cionganirio kũgerera mũtambo wa E-Citizen gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na 2024 wa kĩgĩna citiramenyeka kũrĩa ciathire. Kate Muthoni no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Magitabania mũcemanio wa kwarĩrĩria mũtambo wa E-Citizen amemba ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya kĩgĩna kĩa mũingĩ mahithũrĩtie atĩ mabilioni ma mbeca nĩ makoretwo makĩrutwo kuma mũtambo-inĩ ũyũ wa E-Citizen na gũtũmwo kũrĩ kambuni itarĩ cia thirikari. E-Citizen platform is a scam. And why in page 3, Chair, you've been able to read that there is no legal framework. We should find and know, and even look for, even there are companies, we look for CR12 to know who are the directors of these private entities that are being paid money. Kamĩtĩ ĩno oho nĩyonanĩtie wagagu kumana na ũhoro ũrĩa umbũkĩte wa atĩ thirikari ti o nyene mũtambo wa E-Citizen na koguo ndĩrĩ na hinya wa igana kwa igana wa kũrũgamĩrĩra na gũthũrima mĩhang'o itiganĩte ya mũtambo ũyũ. The handover report by Webmasters Kenya Limited to the government of Kenya was not honored. Why was it not honored? Why was it honored? Because you are saying Webmasters refused to hand over the operations of the E-Citizen platform to the government of Kenya. We need to invite these companies. This is total fraud. And we will not be going anywhere if we don't get to the bottom of it. And the PSS will not help us. We want to know who's behind these companies. Ũhoro ũyũ umbũkĩte mĩeri 8 tu thutha wa President William Ruto gwathana honge ciothe cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ ciyũkie ũhũthĩri wa mũtambo wa E-Citizen kũrĩa arutĩire mũkana arĩa matahĩmbĩrĩte mũtambo ũyũ. Services and payments and revenues must be on E-Citizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. There will be no escape for anybody to continue
practices that undermine transparency in the collection of public funds. Ona thengia ya mukano ucio wa president, kamiti ino riu yendekithitie mutambo uyu wa eCitizen utige kuhuthirwo orio niguo guthinga mianya iria ikoretwo ikihuthirwo kungumia o hamwe na kuiya mbeca cia muingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Tugithie na mbere nayo commission ya guthingatithia mitugo oro ndumwe na kuhurana na ungumania riu ni erekereirie riboti ya uthuthuria uria wonanitie ati maafitha a borithi, maafitha a ungania wa magoti, macibo, maafitha a kanjo oro ndumwe na mawakili nio aungumania muno na one kuringana na woni wa muingi. Riboti ino yonanitie ati no muhaka mundu akorwo akirutwa ihaki na niguo amukira motungata thiini wa wabici cia TSC kwamukira basari oro ndumwe na kuihuria college na gwaturirwo mugunda na kwamukira ningi motungata thiini wa wabici cia munini wa county commissioner. Mwangi wa Maina ari na riboti na makiria. Riboti yao ya o mwaka ya guthuthuria ungumania bururi-ini, commission ya EACC yugite ya Kenya 25 gatagati wa igana ni maheanire mahaki mwaka-ini muthiru wa 2024 niguo kwamukira motungata ma thirikari. Muigana wa ihaki riria riretio kundu kuingi handu Kenya ya ruma rirugameire ciringi 4,800. Many Kenyans have come to believe that unless they give something, they will not receive the services from government offices that they require. Hamwe na kuria mahaki maretio muno ni ya Kenya magetha motungata ma commission ya wandikani wa arutani TSC, kuihuria basari cia CDF, kwamukira kadi cia NSSF na SHIF, wabici cia kanjo kaunti-ini, gwaturirwo migunda hamwe na wabici-ini cia munini wa commissioner. Kwa muhano, rivoti ino yonanitie kambuni ya utambia wa maya na nyukie mundu aneana ihaki ahanyukagirio motungata na maita meri. Mahaki maria manene maretio niguo mundu andikwo wira wabici-ini cia magavana kuria ciringi 240 iretio, kuheo kandarathi cia thirikari kuria ciringi 100 iretio, na kwandikwo wira wa urutani ni TSC kuria kiria ciringi 72 iretio. Hamwe na wabici iria iretia mahaki maria manene ni KWS kuria ihakiria 200 riendekanaga, wabici cia NSSF, ministry ya kigina kuria aria maretia marihi ma retire maretio ciringi 40,000 na magoti-ini kuria ethia kihoto maretio ihakiria ciringi 30,000. For a person who is seeking employment, willing to pay up to $250,000 so that they can secure that position. And that is average, which means some people pay more, some people pay less. But an average of over 200,000 Kenya shillings tells us that the levels of unemployment in our country are at a bad state. Kurigana na Kenya hamwe na hongeria nyungumania muno ni ruhonge rwa borithi, uthami, kwa ifade, borithi cia trafiki na wandikithia wa guciarwo hamwe na wandikithia wa ikuo. Rivoti ino yonanitie andu aria maihurite ungumania kurigana na a Kenya ni maafitha a borithi, maafitha a KRA, mashifo, maafitha a kanjo, mawakiri, masavea, ogania igoti thirikari-ini cia county hamwe na angĩ. Kaunti ya Uasin Gishu nikuo kuretio ihakirĩria inene ria ciringi 25,800, kaunti ya Baringo ciringi 16,000, kaunti ya Embu ihakiria ciringi 12,000, Homa Bay 12,000 na kaunti ya Kiambu ihakiria ciringi 7,000. Mahaki kaunti-ini ithano cia gatagati wa bururi maratemera ciringi 2,000 nginya ciringi 7,000. Commission ya guthingatithia mitugo na kuhurana na ungumania yugite thirikari iri na kivarua kinene gia kuba mieke ya mawira, kuona Kenya aingĩ aria maraheana mahaki ni aria maretha mieke ya mawira. Commission ino yugite uria andu aingĩ marona mawira kugerera njira ya Google, noguo ungumania uguthie na mbere kweyenjera mawira-ini na honge ingĩ itiganĩte cia utungata wa muingi. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici nene cia commission ya EACC. Rito riakwa ni Mwangi wa Maina. Mwangi wa Maina, turia nini he rwimbo twaiguaga inchi ya kitu kidogo wenda gwikirwo kaundu nunua chai nga rurio ho nginya umuthi
Minista wa githomo Migos Ogamba riu ni erire arutwo aria othe maraingira university mweri ukite ati HELB ina mbeca njiganu cia kumahena niguo makinyanirie mathomo mao mweri umwe tu, na one thutha wa HELB kuga ati matire na mbeca njiganu cia kuhe arutwo mari othe. Mwena-ini wao athikabu a kanitha wa Gatoreki ni moretie thirikari itige guthaka na githomo kuona nikio rucio rwa bururi na ningi gibatie gukorwo gitari kia marihi. Gitonga wa Boy na ndeto ino makiria. Orere ministry ya githomo ihuirwo ni nduma iria rigiceirie mbeca iria arutwo mamukagira. Minister wa githomo Migos Ogamba ni acarikitie utheri na kuhe arutwo mwihoko a university, akiuga bodi ya ngombo cia HELB ikuhe arutwo othe mbeca makiria ria marehariria kuingira mweri-ini twerekeire. All these interventions are calculated to ensure that the students who need support get that support. Those who are able to pay make the payment. For the children who are coming from the very poor families, vulnerable families where we do not have enough resources, we should be able to utilize what we have as government to support them, so that they do not lose at the expense of those who can afford. Miario yake yukite mweri umwe tu thutha wa HELB kuga ati ndina uhoti wa gutumira arutwo othe mbeca makiria ria maraingira university-ini mweri wa kenda. O ni kumana na wagi wa mbeca iria HELB ihetwo ni thirikari niguo gukinyaniria mubango uyu. Father mesimama, asante sana. Maya mahanikite o riri kanitha wa Gatoreki worotete thirikari na atetia mwene gutua githomo gicuho makiria hoka ni kunyihia na gucerithiria mbeca kuri mathukuru. Kanitha giteterithia ati githomo gibatie gukorwo gitari na marihi. If you make any blunder in education, you can bring the whole country down. You can bring the whole humanity down. So we have to be very cautious that any other things as we go about in politics and so such, we don't make blunders on matters education. So we have to be very careful in doing everything and consider mostly that those young people have education. Kanitha uyu woho ni uhete mukana mathukuru maria mari rungu rwaguo kumana na kuhithirira arutani aria maranyitwo na ciiko cia kuhama arutwo makiria cia iritu. The recent reports of male teachers allegedly grooming young girls in their schools and later engaging in inappropriate relationships with them are disturbing. Hado-ini Hainoro TV, Jetawo Gitonga wa Wambui. Catholic Diocese of Bungoma. Tukimurika riboti igie arimi ni ati arimi a mucere thikimu-ini ya Mwea kuria kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magitangika na one kumana na ndinoho na iria cirananga mucere wao na kumatiga magitara hathara nene. Kuringana na arimi ya ndinoho ici kana irumbwa uria maciitaga ikoretwo ikirenga mucere wa handwo ukoma wothe na magetha magacoka na thi, na ndawa iria meriga kuheanwo kana iria iriga kuheanwo ni thirikari ndinakorwo ikirehe kihonia ona hanini. Boni wa thuku ni aratariria kigiriko kia arimi acio. Nĩ ndinoho muthemba wa Pusinels na iria ikoretwo iri gitango kuri murimi wa mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na iria irananga mucere wa murimi na agatigwo gitara hathara nene. Na kuringana na arimi ya ndinoho ici ikoretwo ikihithukira mucere uri nathara-ini ikaurenganga na hatire kindu murimi aratigwo nakio. Marumbwa maya matinagia mucere gutinia ta uratinio na kanyui so far ongiaga kuhuhira ndawa gutire kindu ungiona tuturaga guku na mathina. Thengia wa arimi ya kwirutaniria makihanda na gutungata mucere wao magetha ni maithori kuona ati ni matuikite ngombo magitungatira mucere uyu. Arafu na ina thina tondu ni iratutema nginya ciara na kironda kiu gia kirumbwa kiu uguo gitibonaga uguo ni undu wa gutangatanga mai. Wita nasari utangibinga mai na nasari nuramenya wita mucere no nginya wende mai ungikira tumai tunini kidogo marumbwa ni manjia kuvamia mucere na matinagiria mucere yo pale iguru. Ruane turarigwa atiriri thirikari ino ni taru kwenda wa yonekete no na wenda we kumiona utoike ni angroveti ndungienderio yendagio tabangi. Hau kabere niguo kweheria ndinoho ici arimi makoragwo makirogota imwe kwa imwe magacite indi ni icokete na gikiro kinene. Mai moka maga nasari-ini rucini kiroko giukirwa kora nasari ondire mucere ukabindi uthiogore mucere ungi ndaira twendagirio guku indo ndu tuteithagia
ona itorogaga marumbwa. Thirikari nĩ ĩrĩga kũrehe ndawa cia kũnina ndinoho ici, no handũ ha gũthira nĩ gũciarana iraciarana makĩria na igatunguha, na kuona atĩ arĩmi matirĩ na wĩkĩrĩu mbombo cia ndawa nĩcio iratinda mĩgongo-inĩ yao, makahuhĩra ndawa ĩrĩa makinyĩrĩra. Mũrĩmi akiuma kũrĩ ndinoho arang'etherwo nĩ thĩna wa gũthũkanga gwa barabara, na ndangĩhota kumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ, rĩu makĩhĩta kwaga kũrĩha mbeca iria marĩhaga o kĩmera kũrĩ thirikari. Ona thengia wa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere, rĩu marauga atĩ thĩna ũrĩa monana mathiĩte na mbere na gũtũngio nĩ thĩna wa ndinoho, na ũrĩa morĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Boni wa Thuku handũ mũrata wakwa wĩtagwo Peter Mũcirũ Njaũ kuma Bathi andwarĩte tũkarĩa ndinoho twĩ kũndũ cirĩagwo. Karugano kau nĩ ndĩrĩkia mũthenya ũngĩ. Twambe tũikĩrie tũguthũke thoko, ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩmatwĩ sawa. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ Recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kibaruiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58.
08. Thimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya market guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Reckless talk ti mwario uria mwega ni miario iria tungiuga na njira nguhi irehaga kindu kiu tureta gikuo okorwo hena kindu twiragwo gitangiuma mutwe ihenya ni kiugo ciugo ni ciuragaga mundu cianoraga iroto nyingi muno cia andu cianoraga cioneki nyingi muno cia andu na nikio mundu hindi ciothe neuragia atiriri kiugo kiu ndauga ri gikwaya kuraga uyu Gatho ni ndo gwitikira gutucagura hwaini wa muthenya wa umuthi tuthie na mbere na mohoro. Ni muthenya wa keri kambuni ya Safaricom ithiete na mbere ya gutambia mwago wa M-Pesa sokoni ukungwiri-ini wa miaka 18 thiini wa utungata mukaru wa M-Pesa guku bururi-ini. Kambuni ya Safaricom manyitanire na kambuni ya Royal Media Services iria niyo ene Inoro na ceceni ingi nyingi niguo gutafania mihang'o eno. Ahuthiri a motungata ma Safaricom makigia na kanya ga gukorwo magitugwo na iheo citiganite. Mugithi wa M-Pesa sokoni umunde watinda miena ya Kiambu, Banana, Weteithie na Ruiru kuria amemerekia a Radio Citizen na Inoro FM marai muvarire wa mbere kuthomithia avuri biashara uria mangitumira thimu ciao niguo kwamukira utungata wa M-Pesa. We are educating our customers, our merchants, our M-Pesa agents on things to do with fraud, data privacy, and over and above that also educating them of different products from Safaricom. Na nimefurahia kwa Safaricom kwa kuja Banana kwa sababu tumepata ujumbe ambao tumefurahia sana. Sasa kama mimi nimechukua pochi la biashara kwa sababu watu wanafanya reverse. Muvangori wa gucokeria ngatho atumiri ya Safaricom, kambuni ya Safaricom ni ravangite musemanio mwena wa Strathmore niguo gusemania na atumiri ayo. Sasa zimebadilisha maisha. Tumetoka mbali, si ndio? Makiria ma matereva 300 magera na kanyaga kwamukira kithomo kia uruti biashara na nginya uria mangitumira mitambo ya kiriu niguo gukuria biashara riciao kuvitukira jukwaa la Sapphire Connect. They have the right tools, they have the power to connect. Creating networks through the communities we bring together today, giving them the power to access our services and our solutions, and giving them the power of research and innovation that can help to scale their businesses. Imenisaidia sana because now I will be able to make more money and then I will be able to track where I'm going wrong with the finances. Rosio mugithi uyo wa M-Pesa sokoni ugakorwa miena ya Mlolongo, Kitengela, Isinya na Kajiado kuria ugakorwa ukithie na mbere gukungwira miaka 18 ya utungata wa M-Pesa guku bururi-ri. Ngerivotera Inoro TV mbetagwa Mary Wanjiko wa Wanja.
Na kiama kia DCP riu ni manereire ahuraniri a iturwa ngurani na iria makakorwo makirirukia federa yakio thiini wa ithurano nini 22 iria citanyitwo gutabanio guothe bururi-ini. Munini wa mutongoria wa kiama giki Cleophas Malala akianirira atongoria aya othe ni oritie commission ya IEBC kwanirira tariki cia ithurano icio. Riri nake president wa kana Uhuru wa Kenyatta atongoretie mucemanio wa kanju nene ya kiama kia Jubilee toria Karega wa Buthia aratariria. Kuona kamiti ya IEBC riu ni nyumbe, kiama kia DCP ni kirikitie kuheana atongoria ao aria mekurirukia federa ya kiama giki ithurano-ini 22 iria itanyitwo gutabanio guothe bururi-ini. We are aware that the ruling party is trying to push the dates further because they are not ready, because they have done a survey and realized that out of 22 by-elections there is none that they can win. Matongoretio ni munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala moretie IEBC yanirire muthi wa ithurano icio hatari kuria maregu. We just want to urge the IEBC that this announcement for the by-election has taken so long and we are now tired, but we are ready. Let them declare the positions vacant so that we may hit the ground running. DCP marauga ni mehariirie kuigana guthimana hinya na ciama ingi iria iri ndebe-ini. I want to ask our counterparts from the ruling party to stop interfering with the decisions of IEBC. We are ready for elections and IEBC should give us a date as soon as possible. And I want to tell my opponent in UDA, don't fear anything. It's the people of Banisa who will going to vote, and they've already decided that the person they will vote is Aden Mohamed and Aden Kiongozi. Maya makihanika kwa DCP nake president wa kana Uhuru Kenyatta ni atongoretie mucemanio wa kanjo ya gĩbũrũri ya kiama kia Jubilee. Ona gũtuĩka gũtinamenyeka maria maciirĩirwo ni kanjo iyo, gucokereria kwa Uhuru ũtongoria-inĩ wa kiama kiu kwaya gũtumũra mawoni ngũrani na gũcenjia ndama cia gĩũteti bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. No ene matatu thiini wa tauni ya Nyeri ni mendekithiirie thirikari ya kaunti iyo gutua gicukiro kia Field Marshal Muthoni Kirima gicukiro gia kana kia ngari cia ukui wa muingi handu ha kunina icukiro iria ciri gatagati-ini ka muci ucio na niguo ngari ciothe ithie thiini wa gicukiro kiu kimwe. Rendekithia riri riumanite na kamiti ya andu 17 na iria yathugũndirwo thiku 5 hituku kurora mateto ma ene matatu thama-ini ya ngari cia ukui wa muingi kurorio gicukiro-ini kiu kieru kiria matari mambiriria gukihuthira kuma waki wakio warika na ta uria mwandiki witu Kamau wa Mwangi aratariria thama iria itanyitwo umuthi ni itiritio ria keri. Wairi rucini ne ngari cia ukui wa muingi tauni-ini ya Nyeri marokete wabici-ini cia gavana Mutahi wa Kahiga na mendekithia makunina ndũgamano eri iriho, aingi ao makiaga bata wao guikuruka gicukiro-ini kia Field Marshal Muthoni Kirima. Mendekithia-ini mao marenda gicukiro kiu gutuo gicukiro gia kana gia tauni iyo itemi-ini ria guthaitira biashara iria irigicĩirie icukiro ithatu iria tauni-ini iyo kwa ihinda riri. Aria mendagia marigo aria mendagia hook aria mendagia house stage na duka iria cikoragwo house stage nacio onacio cirehaga revenue kuri county ni ku affect ona tauni yenyewe supermarket iria ciri guku na andu aya nini no maku affect. Koguo riu turahoya county tukaiguanira ati andu maikare uria maikaraga no ngari citigakorwo cikigota tauni. Ihoya riri kuringana nao no rikumateithĩrĩria kuriha mathirĩ maria mari namo kurumira guthingitha gwa biacara ciao thama-ini iyo iria marenda ikinyanirio kahora na mutaratara-ini utekumatihia gibiacara. Tutirauga iko iri parking, turauga ni ukuwa ni irikuaga na ni tukuigirira bao na ni twanjite kuigirira kinya bao na ofici utithio wira iko iri stage ya kana na ona biacara cia kucingihingurwo no stage no biacara irakurania. No mwena-ini wayo thirikari ya Nyeri rumite kenia ati thame o no nginya irikinyanira thutha wayo gutira ria keri thiini wa kiumia kimwe. Tutikanie kendo no tugathi at one time kendo no tugathi tobe tutikanirio ruo. All we are buying here is time. Andũ-inĩ a Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi wina ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩhaha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Tuharĩrio mũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa Agosti, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000. Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000. Na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ. Cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Ũrajua sasa ũcio wake, ũcio ona ũngĩbati gũikara. Kũruta mbeca na ndũngĩnjĩra. 500,000 ũrahirire kũ? Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better.
Tonyotore mwedi wa mathako na kuria gikundi kia athaki ethĩ na aria ni arutwo kuma thiini wa thukuru citiganite mahundukite guku mucii wa Kenya kuma bururi-ini wa Algeria kuria maranyitire itemi thiini wa macindano ma mbere ma mathukuru gitaro-ini kia Africa. Akiaria kiharo-ini kia JKA mwandiki mukaru wa kiama kia muthako wa kurundana Eric Olucho ningi ni agathiriirie ahariria a mathako maya kuona ino ni yo njira njega ya gukorwo magikuria taranda gatagati-ini ka mbeũ njithi athaki aya na kuria ningi maramathire nguga citiganite marakorirwo magitungata mathako-ini ngurani hamwe namo urundani kana wrestling orondo mwe na mahenya. The team has done precisely well, and this is the way to go for us to build future champions, because sports, or rather any sporting activity starts at a tender age. As you may see now, these first school games, we are trying to nurture our kids to make sure that they appear at the 2026 Dakar Youth Olympic Games and LA 2028. Tukimulika betika igeni ati athaki Ayub Gezala rodomwe na Abdirahman Mezain na rodomwe na muthaki Bayazid ni marafungeire Algeria bao ithatu cia uhotani hwai wa muthenya wa ira makianura timu ya bũrũri wa Uganda na bao ithatu gwa kibugu kiharo-ini kia Nelson Mandela mucii-ini wa Kampala. Betika cia CHAN iria cirathie na mbere Uganda riu igituika timu ya mbere muno makiria mabũrũri-ini maria marathagania betika cia CHAN mwaka wa 2024 ukorwo makihoterwo mari kwao mucii. Gezala, the captain, not too far off. Algeria still within the moment, setting it up, still unmarked. Na betika ici no cirathie na mbere kwa ndagika ino mubira uria wathira wa umuthi ni gatagati ga Congo aria mauma ndiro na Sudan ya bao imwe kwa bao imwe kiririkane Kenya tunagia thi wa kana wa kiumia giki tugukinyia hau mohoro mainoro hwaini ndukariganirwo thaa 3 no tugukorwo tugicokereria ha no umuthi tukwaririria cigie CHAN koguo wiharirie na njira nene kwa ndagika ino ni njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Liz Wangari.